Aya ni aruti wĩra kambuni ya Ewasco ĩrĩa ĩheanaga motungata ma maĩ kaunti-inĩ ya Embu arĩa marokire kũiga mĩro yao thĩ na kwamba hema nja wa wabici ciao kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa aruna ao erĩ nĩ maabitha rũhonge rũrĩa rũramataga marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA. Area yaria ni Engineer Felix Gitonga na Engineer Christopher Kamurwana maikirio ngono ni rũhonge rwa NEMA na maratwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Embu kũrĩa marahingĩrĩtwo. Kambuni ĩno ĩgĩkuruhanio na gũtherera gwa sewage ona gũtuĩka itanya rĩarĩ gũikio ngono kwa mũrũgamĩrĩri wa Ewasco. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ewasco Hamilton Karugendo augĩte sewage ĩrĩa marakuruhanio nayo nĩ andũ kĩũmbe gũkũ makĩũria igoti gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ rũhonge rwa NEMA. NEMA should treat us with greater courtesy rather than try to embarrass us, because NEMA cannot say we have ever refused to comply with the law where it is possible. Some things are beyond us, like that sewage falling from some private source. Ewasco ĩkoragwo ĩkĩneana motungata ma maĩ gĩcunjĩ kĩa 40 kaunti-inĩ ya Embu na ũguo ũmũthĩ ikari matindire matarĩ maĩ. Dickson Njirũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩgĩna akiuga marambĩte hema ceceni-inĩ ya borithi ya Embu kwa ihinda rĩa mathaa 6 makĩenda aruna ao marekererio. Coverage yetu ya siwa hapa ni just 20% of the town. Kwa hivyo si kusema bahari yote iko na siwa, ni mahali yetu ya company. Kwa hivyo hiyo ilikuwa kisungumkuti ambayo ilikuwa inaendelea. Tuna wakemea leo that if they dare do that again, we will down our tools na tutafunga ofisi zote, tufunge maji yote, because we won't let our workers suffer. Kambuni ĩno nĩ ĩteteire na kuga atĩ o nĩ mararuta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.